We mwega mwiroreri wa Inooro TV, tabarĩra ĩno ya wathe ti kwĩremwo. Kwĩna mũgomo wa arigitani bũrũri-inĩ. Hihi nĩ ũĩ ũritũ wa mũgomo ũyũ? Haya, rĩu reke wone bata wa kĩũria kĩu. Ũyũ nĩ Solomon Werũ, mũikari wa Mathĩra, Nyĩrĩ. Tarora akĩoyanĩrwo nĩ andũ. Ũyũ ndarĩ na ũhoti wa gwĩtwara na magũrũ make, ona nginya moko matinyitaga kĩndũ wega. Solomon agĩire na mũtino wa barabara. No harĩ rĩrĩa njũĩkaine narĩo mũno, AKA thũ ya ngoma, mũndũ ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Thũ ya ngoma nĩ rĩtwa rĩrĩa riumĩte hanene, tondũ ndiaciarĩtwo ũũ hana. Nĩ ndathire mũthenya ũmwe ngiuma wĩra-inĩ, ngĩgĩa na mũtino wa barabara. Na tondũ Chaitani nĩ akĩremirwo ũrĩa endaga ngo itarĩ muoyo rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ngĩĩta thũ ya ngoma, mũndũ ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Na ciugo cia kanua ciĩ hinya, tondũ ingĩathirire tene. Ũgwati mũnene nĩ atĩ ihinda rĩu onire mũtino wa barabara, noguo marĩgĩtarĩ magomete. Hathara ya mũgomo nĩyo ĩno. Ũrĩa gwathire na mbere rĩ, kwarĩ hwaĩ-inĩ kĩndũ mathaa ma thaa 2:30. Harĩa ndarutaga wĩra rĩ, hau niho ndakomborire boda boda ĩnyinũkie gũkũ mũciĩ. Ndakombora boda boda rĩ, handũ ha ĩnyinũkie rĩ, niĩ ndekorire thibitarĩ. No ũrĩa gwathire rĩ, kuma hanini harĩa twaumire gũikũrũka rĩ, twathire ngari ĩkiuma yauma kĩhingo gĩa kĩharo, tondũ nĩ handũ harĩ kĩharo gĩa kwenderia indo. Ĩgĩũka ĩhũrĩte ngari, yo agĩũka ĩhũrĩte boda boda. Boda boda ĩrĩa niĩ ngĩũka njikĩtio, ndaikio niĩ ndokire hũrĩte boda boda niĩ na mwĩrĩ wakwa, tondũ ndakĩrĩ mũkuo. No ndereba nĩ akoretwo amenya ona mbere ngari ĩno yũkĩire bara. Niĩ ndaringĩrwo hau rĩ, ngĩhĩngĩcana tũmahĩndĩ tũtũ tũkona haha thutha, twĩrĩ tũkĩragĩria mũtherethi wa spine. Kuma hau ndekora thibitarĩ rĩ, twĩkora mĩgomo ĩno rĩu ĩkĩrĩ kuo mahinda-inĩ maya. Gũkorwo gũtarĩ na ndagĩtarĩ akũndangĩkĩra na narua, na hendaga handũ hau ndeirwo nĩ ndagĩtarĩ hendaga mathaa 24 hakorwo harutanĩtio, nĩgetha mũndũ acoke nomo. Mũguthĩre ũguo wa ngingo ũcio nĩguo watũmire impact ĩno ya ngingo ĩkĩ atĩa ĩnyitane na hau thutha. Ngĩgĩa na wathe wa magũrũ na moko. Moko nĩrona twara tũu tũtirĩ na hinya biũ, no kũrĩ ũguo gũtingĩgiria thũ ya ngoma eke ũrĩa areka. Solomon araigua mũgomo akaririkana makĩria ya mĩaka 10 mĩthiru marĩa agereire. Ke njuge ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrandura mũno, na nĩ ũndũ ũranjokia kũndũ kũnene mũno. Nĩkĩ? Tondũ ko ndagĩtarĩ nĩ ndathire ngĩkora gũtarĩ na mũgomo wa ndagĩtarĩ, nĩ ingĩatangĩkĩirwo na njĩra ya mwanya na njĩra ya naihenya. Ũndũ ndacokire gũtangĩkĩrwo ta mĩaka 2 thutha-inĩ. Ũguo niĩ ndaigua ndurĩtwo, tondũ ndamenya kũrĩ andũ marakua ndagĩka ĩno ũkũbataraga ndagĩtarĩ, kũrĩ mũndũ wonja ndagĩka ĩno ũkũbataraga ndagĩtarĩ. Ũguo mũgomo ũcio niĩ no ngaigua ũni affectĩte mũno, na no ngaria na thirikari ona ndĩmĩre hatiagĩrĩirwo nĩ mũkorwo mũkĩgucanĩria mĩoyo ya andũ, tondũ ĩno nĩ mĩoyo ya andũ mũrate. Kũrĩ magũkua na nĩ kũrĩ maronjera oro hau. Ũguo mbara rĩ, thirikari ĩkĩgucania na marĩgĩtarĩ rĩ, kana ũrakwĩragwo mbogo igĩrĩ ikĩrũa rĩ, nyeki nĩyo yũmagĩ, tondũ ko niĩ nĩ ndatangĩkĩirwo narua rĩ, ndingĩonjire ũguo nyonjete. Agĩa mũtino, kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre mwerũ. Mũtũrĩre wakwa warĩ mũthaka mũno, na ndiakinyĩte handũ ngeciria atĩ kũrĩ handũ ingĩkorwo ndĩ wheelchair-inĩ ta ĩno ndĩ, tondũ ndarĩ mũndũ warĩ hard working, ndarĩ mũndũ wendagĩria indo ciake, ndarĩ mũndũ wathĩnjaga, ndarĩ mũndũ wendagia butchery, na ndarĩ na mbeca hĩndĩ ĩyo. Ũguo na ndingĩabatarire ũteithio wa mũndũ hĩndĩ ta ĩyo, tondũ ndarĩ na mũndũ warĩ na megutha na warĩ na hinya na kĩo. No rĩu nuona kĩo kĩu gĩacokire gũtuĩka maithori, no Ngai akĩrĩ o mũnene tondũ ngĩrĩ o muoyo. Wathe ningĩ rĩu woka rĩ, nĩ hĩndĩ rĩu gwathũka mũno makĩria. Arata ndĩrarĩ nao, acio nĩo mambaga gũturia mũndũ ngoro, makamba magathiĩ, ũgatigwo ũrĩ owi na aciari aku na Ngai waku. Arata mathiĩ,
riu we watigwo utari na mundu ungikuumiriria, utari na mundu ungikuhe mwihoko, na utari mundu ungikuhe mwirigiriro, watigwo rona Ngai waku na aciari, tondu aciari matingigute. No kuringana na effect iyo ri, kuri murata umwe Ngai atumaga mundu agakorwo akimwariria o hindi. Amwe matiorire, no ni kuri morire, amwe morire hakuhi othe. Nĩ hakinyire mũtũrĩre waku ũgĩcenjia? Mũtũrĩre rĩu kuma hau rĩ, rĩu nĩnyambie gũtangĩka. Kuma hau rĩ, nĩnyambie kũingĩrana na mĩtambo-inĩ ya redio. Kuma hau ngĩambia kũhũra thimũ redio-inĩ ya Inooro, ngĩambia kũhũra thimũ TV-inĩ ya Inooro, ngĩambĩrĩria rĩu gũtuĩka kĩndũ gĩtagwo Chabik. Kuma hau ngĩtwarana na mũtũrĩre, ngĩaga gũkua ngoro, ngathikagĩrĩria ahunjia, ngathikĩrĩria makanyũmĩrĩria. Kuma hau rĩu kinya hau nginyĩte rĩ, mũtũrĩre rĩu nĩ ũrakinyire handũ, ũgĩkinya handũ ũkĩoya maũndũ opposite. Ngĩkorwo ndĩna arata maranyitĩrĩra na marandeithia. Kuma hau ngĩgĩa ngari rĩu ya kwendagia kĩndũ gĩgwĩtwo thabuni. Mĩaka ya mbere ndorwo nĩ andũ othe rĩ, kameme nĩko gatigirwo karĩ mũrata wakwa. Inooro tondũ nĩarakĩnora hakiri. Rĩu ngĩikarania nao ndendire kũgeria ũrĩa kinya thimũ ihũragwo, na ũrĩa message itumagwo. Rĩu redio nĩyo yambire gũtuĩka shabiki wakwa wa hakuhĩ na mũrata wakwa wa hakuhĩ. Niĩ ndatindĩkana nayo rĩ, rĩu ngĩgĩa arata kũndũ kũrĩkũ kũu, akũnyũmbagĩrĩria, akũnjeragĩra. Rĩu kuma hau mũtũrĩre wamba watu rĩu ũkĩhana rĩu ningĩ ta wokokĩra tondũ ndagĩa igwe. Thũ ya ngoma rĩtwa nĩrĩamenyeka biũ na rĩate rĩrĩa werũ. Thũ ya ngoma mũndũ ũtoĩ kũhoteta kĩrĩambatĩra mũno makĩria. Mwena ũyũ ndĩramũkorire arĩ wĩra-inĩ wake na nĩ mwendia woma wa mathabuni. Rĩu mũtũrĩre wakwa rĩ, ũkinyĩte haha, nĩndĩrendia thabuni, nĩnyumagaraga tondũ ndĩna gakari ga gũthiĩ nako ga gwĩtwara Karetic, ngathiĩ ngacemania na andũ kũrĩa taũni-inĩ ya Kĩamaria na Kabirũ-inĩ na Mĩkũndĩ, ngathiĩ ngamenderia thabuni, nĩmendagĩria mbei njega, makangũrĩra, mena wendo mũingĩ mũno. Na ndicenjirie thabuni tondũ nĩwamenya thabuni ũtũmagĩrwo nĩ kila mtu. Wenda gwĩthamba maitho, thabuni. Wenda kũhũra nguo, thabuni. Ningĩ he mũrata wakwa wanjĩrire atĩrĩrĩ, thũ ya ngoma ona ũrĩa mũrata witũ ũguo wa shabiki wa Inooro rĩ, nĩtũgũgũteithia na kaũndũ kanini. Ũrĩka, ũrĩkaga. Ndĩkũrehagĩra thabuni, na thabuni ndũrĩ hĩndĩ ũkaga gwĩka atĩa, gũthiĩ. Egwĩtwo Mũriũki wa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Rĩu ũcio nĩwe ũndehagĩra thabuni, ngahota kwendia o mweri kũrĩ thabuni ũrĩa anjitagĩra ta katoni kuma 50. Reke tuge kwa ihinda-inĩ rĩrĩ biacara ĩyo ti njega, tondũ nĩwakĩmenya ũrĩa economy rĩkĩhana. Maũndũ magathiĩ igũrũ, ũrathiĩ ũkendia kanyamũ kanini, akorwo nĩ ta katoni ĩmwe, ũkona hihi ta ciringi 200. No 200 macio merĩ nĩwona mena mũtu na nyanya na gĩtũngũrũ, andũ magoka makarĩa. Ũguo rĩ, na thiaga mathaa merĩ, kuma thaa 9 na thaa 10 na 11, ũcio wĩra ngarĩkia na magakorwo mangũrĩire na ngacoka. Thabuni wa thũ ya ngoma rĩ, nĩ tondũ ti mũndũ, yani nĩmaheaga gĩtĩo tondũ ndirĩ na hinya ũcio mũingĩ wa kwĩrutĩra wĩra, no nĩmakwenda thabuni wakwa, tondũ thabuni wakwa na ũrĩa ũnjitagĩra nĩ thabuni mwega wĩtagwo Furaha, na ũrĩ mũhũyũ mũingĩ mũno, ona atumia arĩa mahũraga naguo. Rĩrĩa rĩothe twĩgũcemania manjĩra ndĩrenda thabuni ũrĩa wa thũ ya ngoma. Kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ thabuni waku ũkorwo wĩna mũhũyũ mwega, na ũkorwo wĩ thabuni mwega. Famĩlĩ yake atĩa? Nĩ ndarĩ nayo hau mbere, itagĩte wathe, ĩyo kĩambe gĩthiĩ, ndagĩa wathe. Rĩu ndacokire ona kũu mbere ndũĩ mũndũ nĩagĩthiaga makinya marĩa anakinyĩte na kũu thutha. Rĩu ngĩgĩra famĩlĩ ĩngĩ njerũ, na andũ meterere kaũndũ kau nĩgagũkorwo gakĩyumĩria ihinda rĩtarĩ kũnene. Wathe kwanja wĩ kũgĩa rĩ, ũcio nĩguo kwamba kũhũthio na kũnyararwo. Na njĩre mũndũ wothe wĩ hau, wathe ti mũndũ wendaga ũkorwo ũkĩmũkora. Nĩgũkora ũkoraga mũndũ, tondũ niĩ ndarĩ mũgima oro ta inyuĩ ũguo mũhana. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩkora ndĩ wheelchair-inĩ, na rĩu nĩ mwaka wa 13 kuma 2011. Mũndũ nĩamenagwo na akanyararwo. Tau kũrĩ andũ mahũthirie tau akorwo nĩ ta matũra arata, nĩmakũhũthia mũno, na makĩnyarara na makiuga rĩu ũcio wĩra wake nĩwathira na nĩathira, no Ngai akĩrĩ
niĩ ndagarũra rĩtwa ndagĩtarĩ ya ngoma, hau nĩho maũndũ makwa mokire magĩthiĩ na mbere na kwagĩrĩ. Arĩa othe mamenaga rĩu nĩ gũka mokaga kũnjaria. Ena kĩoneki kĩnene mũtũrĩre-inĩ wake ona arĩ na wathe. Ndina kĩoneki kĩnene mũno tondũ nĩ nyendaga haha ndĩrĩ onakorwo ndigũkira haha kwa ndagĩka ĩno rĩ, nĩ nyendaga ngorwo ndĩ na maũndũ makwa manene. Kinya ngari ta ici iratwarwo nĩ arũme gũkũ barabara rĩ, ona niĩ no ndware tondũ ndĩ o mũndũrũme. Biacara icio nene irutagwo nĩ andũ acio anene rĩ, ona niĩ no ndute tondũ hakiri ticio cionjete, mwĩrĩ nĩguo wonje. Ũguo hakiri irio kĩ irio sawa. Reke njuge niĩ ndagĩtarĩ iria twarĩtie nacio mũno rĩ, ndirĩ ndakinya gũkinyĩra specialist iria njega biũ. No arĩa njarĩtie nao rĩ, manjĩraga ũndũ no ũthiĩ ũguo ngagũkĩra thutha-inĩ na ngagũkagĩa na ũgima mwega wa thutha-inĩ. Tondũ rĩu wona rĩu no ndagĩtarĩ irakwĩra tondũ kũrĩ na specialist ingĩkorwo irĩ kuo. Ndĩmĩcokerie ngatho mũno na ndĩmĩtĩe tondũ nĩyo ĩcagũrĩte kĩbindi kĩa mwanya gĩa gũkorwo ĩkĩrehe wathe, ti kwĩremwo kwa TV ciothe cia Gĩkũyũ. Tondũ andũ a mena wathe nĩ manyararagwo mũno na makahũthio na makairwo. Rĩu we ũguo ũhotete gũkinyĩra andũ acio aingĩ, nĩ nyonaga kũndũ kũingĩ kũrĩ mararĩithia ngũkũ, kũrĩ maretwarĩra ngari ciao, kũrĩ maratuma indo. Ũndũ ũcio ona wĩna thĩna ũgagwĩkĩra hinya tondũ nĩ ũrona kwĩna mũndũ ũngĩ ningĩ wĩna wathe gũkĩra ũrĩa wĩna. Ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ wĩna wathe nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtambũrĩkana mũno. Nĩma atĩ Ke tuge wathe ti kwĩremwo tondũ mũndũ nĩ ararutĩra wĩra wake. Na nĩ kũrĩ ũngĩ nĩ ndamwĩra o rĩngĩ, ũrũgamĩte na kĩrũgamo no ndarahota gũthiĩ gwĩka atĩa, kwĩrutĩra wĩra wake, araikara o hau no kũhoya na kũnyua njohi. Na njokerie Mheshimiwa Rigathi mũno mena Pastor Dorcas nĩ kũhũrana na njohi tondũ nĩ ĩtuĩte andũ aingĩ mũno andũ mena wathe wa hakiri. Wathe to ũyũ wa mwĩrĩ, kwĩna wathe ũngĩ mũritũ mũno wa hakiri. rũgano rwa Solomon Werũ ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta thũ ya ngoma, ũrĩa agĩire na wathe thutha wa mũtino wa barabara gũcoka kwĩtĩkĩra na gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere, nĩ ũira mũiganu kũna atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe kuma mwena wa Kĩamariga, Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ.